si wawili haha nĩ twamwetha na airĩtu arĩa marakĩtesa mũno kũrĩa online, arĩa maratrend mũno, arĩa manyitithanĩtie bũrũri nĩ thaa ici wĩ kĩndũ kĩngĩ, bũrũri ũraria kĩndũ kĩmwe, mũndũ gwĩtwo Esi. Na nĩ tũrethire airĩtu aya ira, tũraranĩrie nao, no ndĩracoka ndĩrakũĩhoya ũke nĩgetha ũkĩarie na airĩtu aya. Nĩũramenya we nĩ ũkoretwo industry ĩno na nĩ ũrĩ ũhoro wa social media, nĩgetha ũke ũmarĩrie kana ũke twarie, arabu tũkĩmenye rĩ kuma maũndũ macio mahanĩke nĩ ha tũbatiĩ kũrũnga, nĩ tũbatiĩ gũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana gũkũ gwitũ. Esi nĩ mũkĩmũĩ, ndĩrenda tu airĩtu maji-introduce o rĩngĩ, twambĩrĩrie hau. Mary Njeri. Kamera ĩyo ĩrauga light nĩ nyingĩ mũno, no nĩ sawa. Haya, twĩna Esi haha, niĩ njĩtagwo Timo Castro, arabu twĩna kairĩtu Joyce Mũngai. Nyambu Kim. Airĩtu acio gũtirĩ mũndũ ũtamwe ihinda rĩrĩ ũguo tũraria, kuona atĩ nĩ makoretwo magĩtrend mũno kũrĩa mwena wa Facebook, TikTok, YouTube, ng'enda ciothe cia ũkinyanĩria makoretwo magĩtrend mũno. Esi no nyende kwanza introduce kana ũnyite andũ ũgeni gũkũ na ũkĩmere nĩkĩ tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wakwa Astro Media ndakũgeithia mũno, ndakũnyita ũgeni mũno. Nĩndĩkorwo ndĩ mũgeni gũkũ, tũcemanagia gũkũ barabara-inĩ na Castro tũgĩkora o gũkũ tũgĩkĩaria. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ gũtĩkĩra kũhe airĩtu a platform na mahote kwaria. Na tũgũkũ tondũ tũtirĩ ha gũkorwo ndĩ airĩtu aya atĩ kana kũmoya tũmaigĩre mũtharaba-inĩ tũmahũrĩre mĩcumarĩ nĩgetha tũmambe. Mũndũ nĩ ekoraga agĩka ũndũ no getha ecirie ũndũ ũcio waya kũmũguna, agacoka ũndũ ũcio ũngĩaga kũmũguna mũndũ ũcio nĩ emenaga mũno kana rĩngĩ akĩaga hope ya mũtũrĩre. So tũratũraria na airĩtu aya na niĩ ndĩ mũndũ ũmwe wanakorwo agĩtrend mũno either wega-inĩ kana ũru-inĩ, na maũndũ mamwe mothe gũtirĩ ũngĩaga, tondũ wa mbere Ngai nĩ aheire hinya gũkorwo ngĩdeal na maũndũ ma social media na ngĩmenya after trending what will happen. Ona nĩ atĩ kwĩ mũndũ ũngĩtrend ũmũthĩ Castro rũciũ mũroke kũmwetha mũmwage. Kwĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere social media, ũgĩciria we nĩ maũndũ mega ũgakoraga maũndũ mau nĩ magũthũkĩria rũciũ. So that's why we are here. Thank you very much. Nĩ kwa update andũ aya aitũ. No nyende ndĩmũrie, nĩ nyendete mũno kwarĩria kairĩtu karĩa tondũ nĩko karakĩoneka mũno harĩa. Nĩ tũrekire show ira, angĩkorwo ndũrĩ ũrona ũcoke o hau, Astro Media, Movies TV, Nyarari ya Mũrang'a, koguo othe twĩ kũu na gĩikaro na Wambũi. Tũrekire show ira na show ĩyo nĩ tuonete ũrĩa andũ marakĩaria, messages kana kĩrĩa comment iria andũ marakĩrehe. Ndiũĩ kana kuma twĩke show ĩyo hena andũ mageretie kũ reach out magakĩmwarĩria. Marauga atĩa ũhoro wa igie video ĩyo tũrekire? Nĩ arĩa mahũrĩire no kũnyũmĩrĩria, kũnjĩkĩra hinya, makanjĩra ndikorwo nĩ hinya na nisikuwe na pressure, kila kitu itakuwa sawa. Mwĩroreri angĩkorwo nduonete video ĩyo no ũcoke hau wone, hena handũ nginya tũrakinyĩire tũraria ũhoro wa wĩra, ta rĩu mũirĩtu ta ũyũ ainaga o kũu mũrakĩonire marĩ, na nĩ tũracokire tũrakĩmenya atĩ nĩ birthday marathiĩte. Esi no ngũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ ta akũrinũ rĩ, gĩthomo kĩanyu nĩ kĩmwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ kũ celebrate birthday kĩrabu nĩgetha tũkĩmenye harĩa tũrahĩtĩirie na harĩa tũbatiĩ kũrũnga? Wa mbere nĩ twatigire gũthiaga na kanitha handũ, ũcio nĩ ũndũ wa mbere, tondũ ũndũ ũmwe andũ matarĩ mamenya, akũrinũ to akũrinũ nĩ kũrĩ akũrinũ, thĩinĩ wa akũrinũ ta kanitha icio igua cia ndini, atĩ thĩinĩ wa kanitha wa ndini no ũkore ACK Catholic, kanitha ũrĩa ũngĩ. So na akũrinũ no tũkorwo tũgayanĩte ũguo tondũ kũrĩ mekagĩra nguo cia white, kũmekagĩra ndune, kũmekagĩra cia purple, unaona, magatuo nĩ nguo ciao. Mũndũ nĩ ekaga ũndũ ũrĩa angĩenda, we kũigua no ũmũkenie we, ũngĩkorwo ũndũ ũcio thamiri yake nĩ theru. No kũmwĩndũ wĩkaga ũndũ akĩigua o thamiri yakwa no ĩrarega, no agaforce thamiri, ũndũ ũrĩa wĩragwo thamiri yaku ũndũ ũcio ũratindĩkĩrĩria kũrega, ũndũ ũcio twĩkaga wĩhia, tondũ we wa mbere thamiri yaku nĩ gũkwĩrĩte gakwĩra ũndũ ndenda gwĩka ũndũ ũcio nĩ ndeigua tondũ ndĩreka, kaĩ tiguo batiĩ gwĩka ĩ. Tau niĩ nĩ thiaga, ona ndĩngĩ niĩ ngwĩciria mamenyeire niĩ
ngimera niĩ na ndathia kũhũra mũgithi kĩrabu no indo ndahũraga nĩ thĩna na ona ndiũ ici ndakorirwo ndamenyeka mũno atĩ ndathire tondũ rĩrĩa ndaikarire thĩ ngĩra Ngai ũndũ tu ingĩenda gwĩka no nyende gwĩkaga ũndũ ũngĩ apart of ũndũ ũyũ nĩ andũmanĩire ngwĩre Ngai nĩ atũmanagĩra mũndũ na njĩra ĩrĩa angĩgũtũmana no gũtũmĩra mũnabi no gũtũmĩra mũgambo wake no kwarĩria na njĩra yothe Ngai ndanjĩra atangĩkwarĩria nayo na tuonane na mũndũ ũcio njĩrie wĩna kĩrabu nĩkĩ ngĩmwendeire tondũ ndĩna thĩna kĩnja Ngai gĩkũrathima no ũcoke kũina kũngĩmwĩra ndingĩcoka na ngĩhĩta mũno ngiuga Ngai ũkĩhe mbeca kwa Sanji gwĩta ndĩna ngiri 50 itarĩ na wĩra ndingĩcoka nake Ngai nĩ ũndũ wa Ngai nĩ atharaga mũndũ ũrĩa kũmuona agĩthiĩ ũru-inĩ rĩrĩa Ngai endathimire ngiuga ndigathiĩ kũina ti kuga andũ arĩa mathiaga kũina ingĩ nĩ arathakwa ona angĩ ndĩmatwaraga even today no ndware mũndũ na ngũthi njikare o hau aini rwĩmbo rwake tũcoke tũinũke no hĩndĩ ĩyo wĩ kũu rĩ ciũngano ciaku nĩcio itũmaga we woneke nĩkĩ ũgũthiĩte gwĩka wa mbere mũtugo witũ ũcio wakĩrĩ mũtugo witũ nĩguo njugaga tondũ mbũthĩ nĩ ndigĩthoma kanitha wa Kũrinũ mũtugo witũ tũtingĩakuhĩrĩirie kĩrabu tũtingĩathire kũndũ no nĩ ũndũ ũrĩa tũgĩte maica no maya na tũkahũthia mĩtũrĩre rĩ ũgekoraga nĩ tũrathiĩ handũ tũgakira nona haya no kwĩ maũndũ wĩkaga rĩu ningĩ nduohetwo nĩ ndini tau nĩ njikaraga free life tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya mũtũrĩre-inĩ wakwa na ngakua nyika no nĩ ndĩgitagĩra mũno gũkĩra maũndũ-inĩ mangĩ ndũgakua na kanitha ũgakua wĩ wika hĩndĩ ĩrĩa Ngai egũkanitha ũkanagia ta kanitha aũkanagia we as a person ũgakwĩra atĩrĩrĩ na njĩra ĩno ũrathiĩ nayo waũthiĩte mũno nĩ ũrathiĩ ũru ũkũnjũrĩtie atĩa by the way kana gĩthomo nĩ kĩmwĩtĩkĩrĩtie kũ celebrate kĩrĩa birthday kĩrabu-inĩ kũrĩ andũ mathiaga mehithĩte na magathiĩ kĩrabu kũu makanyua na magoka Sunday magatũhunjĩria arĩa angĩ magatũthirũkĩra arĩa angĩ mageka so hau tũtekũ generalize kanitha rĩ mũndũ nĩ ekaga ũndũ ũrĩa ũmũkenagia hĩndĩ ĩrĩa thamiri yake ĩ theru hau twĩ kĩrabu-inĩ Esire nĩ tũrona kana nĩ tũkoretwo tũkĩona kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nginya akũrinũ magĩthioma makĩhoya kĩrabu-inĩ magĩthioma hena ndereti yaumĩrĩte ya kuga ũhoro wa kũina aini a gospel nĩ matibatiĩ kũina kĩrabu ndiũĩ ũndũ ũcio we woyaga atĩa ũkĩona nginya akũrinũ magĩthioma kũu kĩrabu-inĩ makĩhoya ndiũĩ ũndũ ũcio woyaga atĩa kana gĩthomo nĩ gũcenjia gĩacenjia kwanza mimi ũramecaba mũno nĩ nĩkĩ wa mbere mũirĩtu twamwe kũhũthĩra tondũ mũrata wakwa ndangĩhũra mũno etagwo Grace rĩ Grace nĩ mũkũrinũ ũhũrĩte kĩrabu mũno nyĩmbo no Grace ena arĩ njukua-inĩ Grace ateithagĩria Ngai wake kĩrabu-inĩ Ngai twaragie ma Grace nĩ ateithagĩria Ngai wake kũu kĩrabu-inĩ tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ harĩ imĩrĩire kana moko-inĩ marĩa agũire rĩ tau nĩ hena for example nani Castro kakũra ndakereti gũkinyĩra andũ aingĩ mũno ahunjia andũ mena igweta ahotokithania atĩ nĩ ngwĩta mũkũrinũ ta ndĩmwĩre ndagera station ĩno nĩ ũkũmũiguithia ndangĩkũhe matũ so ũwa moko-inĩ ma mũndũ gũkwĩra atĩ tũthiĩ na haha tũkanyue mĩcuba igana hau gũthire kũnyuĩra mũcuba ũcio rĩ hau naho nĩ gũcaitani gũgwetereire rĩu akwanange makĩria mũguo arakwanangĩte hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio akinya kĩrabu rĩ nĩ aigua atuĩka embraced tondũ mũrevi ndaga kila mtu mũrevi sana mũndũ wothe wakwa nĩ ũnyuĩte kĩndũ we kũgũtha ĩrĩ tatũ no mũndũ wĩtire mũhonoki na wamũre ciana ciaku nĩ kũrarĩra irarire rũciũ ndagakuĩra thimũ ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ gospel ũrĩkũ tũra preach thĩinĩ wa kanitha niĩ ndiũĩ kana nĩ Ngai ũthamĩtie wega wake akaũtũrĩa kũrĩa andũ tũtonaga tarĩo tondũ andũ arĩa wĩciragia ti ahonoku andũ acio nanĩo mangĩgũteithia mũno ũkĩ andũ ũrĩa we ũngĩciria nĩ ahonoku tondũ niĩ ndakora indo ndageretie gũkinyĩra andũ aingĩ ahunjia akũrinũ aingĩ mũno Ngai kũmera wĩ ndagera station itanakinya kũgwa hau rĩ gũtirĩ wandeithĩtie no hĩndĩ warĩkia kũgwa rĩ makanjia gũkũjudge which is not good tondũ ngĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ũrageretie kũmũteithia rĩ ona hĩndĩ ĩyo wona agwa rĩtiga nake nĩ ta rĩrĩ Castro niĩ he mũtumia njũĩ ethete andũ aingĩ mũno mamũteithie makĩremwo ndĩ ũmwe ndaremirwo nĩ kũmũkinyĩra kũmũteithia no akua rĩ ũrona andũ mamwandĩkĩte kũu Facebook atĩ ũrĩa ararĩ mũrata wao ũkarigwo atĩrĩ what for hĩndĩ ĩyo ũngĩkorwo ũrarĩ mũndũ ndagwĩtire ndũgũkire rĩ wakua rĩ kwĩ mũndũ thaa ici ũtangĩgũpostĩra nginya gapage kau gaku agũpostire ũguo online Rais Castro wigue ati ni kwanza juga ndiye naingia kwa muda kana ni posti oko ndo postaga ndi muoyo-ini uyu ti ndo ndakwa ati niguo urathi gwetha masympathy ma ngoma hau nani online ati niguo postage uria mundu akuite hindi mundu ucio ethina-ini uraka kumuteithia niki hindi ethina-ini ogikorwo ni wetho ni mundu ndi ethina na kionaga ni madamu itagwo siku-ini turateng'era mundu ucio nari agakorwo aimite thina-ini kana akorwo na atari muoyo-ini uyu ni ngauga ni ndageretie kumuteithia ahonokia yao niki mareka kugiriria generation ino gukinya hau niki mareka me hau
mahorerete wahure mundu thimu wamuhe thina wa kurucira gakwira thimu kenda gakwira thimu ni gospel riko na rikirona mundu ta Grace Kandani ni mundu ngiine wega muno kanitha ukona inithia kirabu andu magakoma thi makaina worship ni kuonania no aine kanitha andu metikie Ngai muno Ngai akeheria utugi wake kanitha-ini akautwara ku tondu kanitha-ini ni hypocrisy muno ihurite kanitha-ini. Wow, muthenya wa ira ni turaririe na iretu aya na muranjira atiriri inyu murathiite ku celebrate birthday. It was an offer. Mundu urakiguraga keki ri gutire wa kanitha arakihofete kugura keki ni wa kirabu arakiugire atiriri no muke tu celebrate guku ni ngugura keki nona gutire wa kanitha oka riu after keki iyo ruimbo rurekirwo na marakigwa ti ruimbo ruria mara expectaga nie ndirenda nguria atiriri eci waririe airetu aya tondu tukire nao haha tondu ni njui thaa ici nyahunyo iria marumitie koria online ona nginya mundu ni aramaka ukarigo Ngai ciana ici ire cikaumirira ku after haha umaririe na ukimaragiria ri ngurie niki urona ta kirathire wrong muthenya ucio wa Sunday niki kirahitanire nginya kurathi ugo kurathire kurikana na muonere wa maundu macio. Wa mbere ndigioka handimete ehia no thiini wao onao to ni njui matingĩnjũkĩrĩra ko ni ndetwo nĩ mũndũ ta Castro tata nĩ kuonania tũtũ nĩ ta sister twakwa tũrĩa tũnini mũno. Wa mbere no ndĩmere thamiri ciao nĩ iramera matineka wega gũtiraga kũ justify thimo na ani ritwa nini mũno ngimarogwo nĩ ritwa nini nĩ andũ maneneire leto wakwa na nini na Simon wakwa na nini mũno ĩne mandĩte mwanake hindi ria mathiaga ri o mathiaga gukena na kirabu kiu na reke twari horo ama kirabu kiu nĩ kĩninĩte kũrĩ no ingĩ mũno na ndimenyaga na ndirĩ na bara na kirabu kiu na ndiwe nginya mwene na ndirĩ na bara na mũndũ no kirabu kiu nĩ ndimenyaga kana nĩ kĩrĩ roho wa kũgucia akũrinũ kũu thĩiniĩ kana nĩ kuo gũkoragwo na the trending ya akũrinũ tondu kirabu kiu nĩ gĩkoretwo na akũrinũ aingĩ mũno matrendeire kũu na matitrendaga na njĩra wega othe matrendaga na njĩra ĩmwe na ndirĩ na bara na kirabu kiu na mwene kana kĩ no kirabu kiu nĩ kĩrĩ kĩũndũ gĩkonaine na akũrinũ itagĩka nĩ mwana arĩ mũkũrinũ kana nĩ roho rĩgũkinyagĩria akũrinũ kũu tondu rĩrĩ akũrinũ aingĩ no makore no ũcemane na mũkũrinũ imĩte SNL imĩte kũrĩa kũngĩ imĩte kũrĩa kũngĩ na tiraithio muone ũndũ egwĩkaga no akinya kũu aya mararĩ gwĩ kĩũndũ fulani itamenyaga gĩkoragwo kuo kana nĩ kĩ spirit gĩkinya hau gĩkera akũrinũ mwikanitha ndĩrai harĩa mbere sijui by the way nini na wabutanga ndiũĩ nĩ ndiũĩ tondũ kũu no kũnyonaga na ndonire ndaigire ĩno video no yakuo. Wa mbere thamiri ciao magĩthiĩ ngĩkoma thia celebration na makiuga nĩ mekĩrwo rwĩmbo rwa kĩgoco kĩndĩ kũrũta rwa Ngai tondũ na gũtikĩrĩ rwa ngoma gũtirĩ ngoma thia studio hĩndĩ ya marĩ kũu thĩiniĩ rĩ makĩina rĩ mwambire mũgĩkĩrwo gospel ndĩrenda gũkuonia ngoma ũrĩa gũtegaga nĩ wekĩrwo gospel we warũga waina hau ndũngĩonio ũkĩingĩra gũtwaka rũrĩa rĩu mũgũtwaka wega tondu kũrĩa kũrĩ nĩ matwakaga na ndimenyaga twakingi ĩno yakĩgirĩrĩrio kanitha nĩkĩ tondũ ndwa makĩndĩra ihenya nona aire twanda marora ũguo kona atĩrĩrĩ they are destroying their future atina mũndũ na mũthuri tiguo matirĩ na athuri wape menye he kĩndũ kĩmwe gĩtariganagĩra meciria-inĩ ma andũ noina waganu citima meciria-inĩ ma andũ ona ũngĩgakorwo wĩkĩte ciĩko iria njega mũno atĩa ona ũngĩgathiĩ ũthingĩre kũ he maũndũ takaruta meciria-inĩ ma andũ na nĩ kiugo nũi na waganu yani kĩndũ wekire we mwenyewe ũkigua kĩndũ gĩkĩ ndekire nĩ gĩkangora na gũkũ mbere haya rĩrĩa mekĩrĩirwo rwĩmbo rũrũ mainarĩ na marĩkia rĩ na makĩoya video tondũ gũti mũrĩi watwakaga gũti mũrĩi ũngĩ watwakaga arĩu othe marĩ na kamera no rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga gũtwaka kũu matarĩ akũrinũ no ti raithi ũkore nĩ moirwo monanio ũkona harĩ roho itamenyaga ndikwenda kũingĩra handũ mũno airĩtu atũ nĩ mwarĩkia gũtrendire mwamenyekana nĩ mũratwakire nĩ mũreke maũndũ marĩa mothe thamiri ciao taũ rĩngĩ ĩtagwo Nyambura aingĩ ĩtagwo Mĩrĩ thĩinĩ wa Mĩrĩ ũcio wana kũu thĩinĩ rĩ nĩ aramwĩra ndineka wega ĩyo nĩyo thamiri nĩ ĩrĩithagia mũndũ kaiga gwatũ tũratrendire na tũramenyekana ndineka wega na ndũngĩũka kũ justify wĩhia
na kwaria ndeto cingĩtũma woneke tarĩ rũng'athio wĩna ruo. So kwĩ rĩmwe mũndũ ekaga maũndũ ũgacoka ũkona atĩ na nĩ matondekire ũndũ ũyũ rĩ, ũngĩkakora na gũkũ mbere ũkandeithia nakĩ. Haya nĩ mwarĩkia gũtrend, mwamenyekana kwĩna Nyambura, kwĩna Shirũ, mwateithĩka nakĩ? Wa mbere mwathũkia marĩtwa manyu, wacoka rĩngĩ mwanake ũngĩrerirĩirie gũgakũhikia. Ndĩrenda kũmwĩra ũrĩa caitani oka gũkathũkia destiny ya mũndũ. Warĩkia kũhika, mwanake ũngĩrerirĩirie gũkũhikia, acemanie nawe ndoĩ kũndũ watwakĩte, mũcemanie Naikuru. Okay, o rĩrĩa gũtwarĩte kũrĩa gĩcagi kũrĩa aciari ate rathiĩ gũkũhikia. Na ũmenye we no ũkabatara kũhika. Hĩndĩ ũgathiĩ kũu kũrĩa aciari acio rĩ, ũtwarwo rĩ, nĩ ũrona ta maũndũ maya wekire magagũkora kũrĩa. Aciari marutĩrwo ka video merwo aya mwanake mũndũ arahikia rĩ, ayo ndina kũrĩa ũnjei. Nĩ ona mũciĩ ũcio ndagagwĩtĩkĩra. Ndagagwĩtĩkĩra. Tũke point ĩngĩ. Yũngĩkaga gwĩkĩrwo maũndũ mothe ma kũhikio na kũracĩria atĩ kũndũ gũkinyio kũrĩa aciari. Mũndũ acemania nawe akũhikie tondũ mũirĩtu mũthaka. Mũirĩtu athaka mũno na maũndũ mangĩ mũngĩka mega gũkĩra mau. Ũthiĩ ũhike. Wahika rĩ, mũndũ ndoĩ kana watwakire. Ũgĩa kana ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ. Social media ndĩriganagĩrwo. Hĩndĩ ũgakorwo ũhikĩte, wĩikarĩte ũguo tu nĩ wahirwo nĩ Ngai mũciĩ wahoire na ruo mũno. Rĩu wakokirĩte ũguo wĩciria atĩ we nĩ wagĩa mũciĩ. Twakinyie rĩa ũcemanie na blog ũrahingũrire ga social media ga platform gake wĩna ngoma. Tau ile mũtira akorino igĩrĩ marĩ heo cia kũina. No wĩkore mũthĩ nĩ waina na rũmbo rũthiĩ wega mũno. Haya kana ndũkũina mũthĩ hĩndĩ ũratwa ũkaina na kũrĩa mbere ndũgathiĩ wega mũno. Do you know ũndũ ũcio ũrekire hĩndĩ ĩyo nĩ ũkagũithia kĩũndũ kĩrĩa wakorwo igũrũ mũno nakĩo. Nĩ ũndũ wekire kaũndũ we ũgĩciana ũkajoke. Kaũndũ gaka gagũkore kũrĩa mbere. Gagwetereirie ũguo. Harĩ ũgakorwo ngoro yaku ihorerete kuuga nĩ ndakinya. Ngai nĩ andeithĩtie ndariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa. Harĩ ũkariganĩrwo nĩ caitani agakũririkania. Akaruta video ĩrĩa social media ndĩriganagĩrwo. Okay, gĩa harĩa mbere. Akwĩre ũrĩa wekire. So kwanza tondũ inyuĩ mũrĩirĩtwo anini no mũbatarĩte kũgĩa na mĩciĩ, mũbatarĩte kũgĩa na future. He maũndũ ũngĩka. Ti ũkorwo wĩ hopeless atĩ kana ũgakorwo uga atĩrĩ ndirĩ wĩra. Haya mwarĩkia kũina rĩ, nĩ mamũraina nĩ thĩna na mũtirĩ wĩra nĩ mũrabatara wĩra. Mwarĩkia kũina rĩ, kĩrabu kĩu nĩ kĩramũheire wĩra. Let us start there. Nĩ kĩramũheire wĩra. Gĩtina mũhe wĩra. Mwarĩkia gũthũkia marĩtwa manyu na etagwo atĩa? Kaĩ ũndũ ngwendaga kuga. Mwarĩkia gũthũkia marĩtwa na mweheria gĩtĩo kĩanyu kĩa wĩirĩtu. Mwarĩkia rĩ, na nĩ mamwe na thĩna. Thĩna nĩ wathira. Ndũnathira. So kwanza rĩmwe ongerera thĩna ũngĩ. Kũnyararwo, kũmenwo, thaa ici gũtirĩ kanitha ũngĩingĩra ũguo ĩgwĩtĩkĩre. Aya nĩ megũthũkia yuthi. You see, tondũ ũndũ ũrĩa weka rĩ, tiete we nĩ mandwĩkĩte ũndũ ũrĩa ũrona nĩ mũũru. No harĩa wĩkĩire rĩ, na harĩa wakinyĩra rĩ, watuĩka ũndũ ũrĩa mũũru mũno. Tondũ na wetha media kũrĩa wĩikarĩte ũguo nĩ ĩrakwĩra. Ona ũkona ndaneka tũmaũndũ gakora na tondũ ndeka kaũndũ gaka tha media kũrĩa na tondũ ndathi kũndũ kũna. Ndiigua ngĩkena ndathi kũu ngaigua ngoro ngathi ngarakara. Nĩ kwanza kũu thiĩte maita merĩ ngathi nginya rĩngĩ ndĩna mwendwa ngathi kũrakarĩra kũu. Tũgatiganĩra kũu ngatigwo bara ndũgamĩte. Kĩndĩ mwe story time hamwe. Mumie na mũndũ na nĩ mwendwa ũguo mwendanĩte ũguo mũgakinya kũndũ ta kũu. Mũkahĩtania bara gũtiga bara nĩ thaa kenda cia ũtukũ. Na hĩndĩ ĩyo media yakwa no ĩkũnjĩra kana ndige gũthiĩ. So mũndũ nĩ arĩ mũndũ wa na thĩinĩ ũbatiĩ gũkwara ĩrĩ wakwĩra atĩ maũndũ maya tũreka rĩ, after this what will happen. Mũtigĩtĩke gũthũkia future yanyu nĩ ũndũ wa current situation ĩrĩa ũrĩa atĩ no nginya ũthũkie. Kũina kĩrabu ti ũru. No hĩndĩ ĩyo ũraina rĩ, ũraina atĩa? Nona? Ino tuthiĩte wega nginya haha. Tuthiĩte wega biũ. Ĩtika bado mũhũre ndĩmũcoketie na mũciĩ. Ũkĩnjuke ndĩmwĩra atĩ mũrekire wega, twaki, ageka, itie kwenerio nĩ kĩrĩ na gũkũ. Kĩrĩ kĩu kĩramũhenereria rĩ, kĩo kĩna ciari angĩ maramũheni ũguo mena sister cia wakũrino. Na roigua sister yake kĩrabu angĩmũhũra bara ĩtarĩ ĩtahana bara. Gũthiĩ kuona ndũkatuĩte na gũthiĩ kũu na uge atĩ ndũkanathiĩ. No we ũthire gwĩka atĩa? Okorwo ũthire gũkena. Niĩ thaũ nĩ mwangora handũ ithe tiguo. Gũtikũ ndĩhurũkĩire ũguo handũ. Etiguo, mwaka henania. Ta morie, mokire makĩngeithia wega mũno. Tata eci ndĩ mwega mũno. Tuoka gũkena inai. Hĩndĩ ĩyo mũtia cambire. Etiguo, ndĩ mũtia cambire. Nĩkĩ gĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria atĩ no nginya ũkinye njukua-inĩ. Atĩrĩinĩrio harĩa. Gĩtĩrĩgia kũinĩrio haha thĩ nĩkĩ? Ũrĩa gwĩtire njukua-inĩ ũkainĩria harĩa nĩgetha mũndũ ũrĩa nĩ gũkwambũra arakwambũra. No atĩ nĩ platform waheo. After that rĩ matina kũhe wĩra. Matina gũteithia. Haya, after hiya rĩ, Nĩgwa rĩngĩ wa trend nĩ ũkuona wĩra.
no gwitikira kuhe wira no ngitikira nginya mundu wa kambuni kuga nigukuhe wira na gutire kambuni ya twakinyi ni kuri no mwitiro ni andu ma stripaga you see no witiro ni kambuni ici cia andu na gutire kambuni ni ugathii ukethera wira kuta stripper we ugathii ugacuguka na cuma kuma iguru gicokaga thi ona so maundu mangi ugika ni wega kumenyaga atiri after ndeka undu uyu ri guteithika naki kana undu uyu ri ugathukia muture wakwa wa thutha atia andu ni mekumuhenia muno angĩ nĩmekumwĩra tigana na andũ agaki no we nĩ ũrĩ thamiri ĩkũrĩithagia ũngĩkorwo thamiri yaku ndĩrakwĩra ndĩrahĩtirie umenye nĩ we umenye nĩ we rĩu kwanza ti ithuĩ ũhĩtĩirie Ngai na mehia marĩa mũndũ ahĩtagĩria Ngai ona angĩaga kuga mbere andũ mũndũ nĩ amenyaga nĩ ahĩtĩtie Kenya mbegu nipe tũmaĩ aba ukunda ugekundaga tũmaĩ kairetu nĩ nyendete kwarĩria kairetu gaka angĩkorwo nĩ mũno ũtĩte tũgĩthiĩ tũgĩũka ira kũrĩa tũramũkorire ũrakoretwo wĩ thĩ mũno nginya ndũrenda kuuma kĩ ũkanjĩra nginya wĩna nĩ ũraigua ta pressure ĩrarĩhe thĩna ndiũĩ kuma twĩke video ĩyo ũkoretwo ũhana atĩa kana kũringana na thimũ iria andũ marakũhũrĩra maũndũ makoretwo magĩcenjia na njĩra ĩhana atĩa sai niko beta although no ndĩretigira tondũ tuoka tũigĩte kwanza in fact esi ndamuhũrĩra wanjũririe atĩrĩrĩ tũthiĩ kwambĩrĩria kuonanĩrĩrio kũu stage no maũndũ me sawa andũ nĩ marakwarĩria ũkona ta he mũtumia ũrahũrĩire anjĩrire akĩetagwo Reverend Alice toka USA tũrari nake aranjarĩria akaniambia mimi nika hadota aranjarĩria akaniuliza kama anaweza nisaidia naweza jaribu kwenda kwa club kamwambia atajaribu kwenda huko na no though ni ndiragite kundu wa wĩra nikaongea na yeye na turari nake wega na akaniambia atanisupport atakuwa ananisaidia kila pahali nikitaka na ndĩramwĩra ni sawa turaria wega ndĩrona ni mũndũ mwega we rĩu ndaigua nginya ngoro bado no ĩrathire igĩcokaga wega na akanitumia pesa akaniambia tubai chakula na tulipe rent. Wow. Mutumia ucio Ngai amũrathime. Amen. Ngai akũrathime mũno. Auga aretwo Reverend Alice. Reverend Alice Ngai akũrathime mũno makĩria nĩ kũnyitĩrĩra airĩtu acio. No ndĩmũria atĩrĩrĩ. Inyuĩ kũringana na ũrĩa andũ maramũkua marona ta mũra represent kanitha wa Akorino na makona andũ aingĩ mũno nĩ marauga ũrĩa mũcambithĩtie kanitha ũrĩa mwĩkĩte atĩa ndiũĩ on behalf ya Akorino ndiũĩ mũngĩenda kwĩra andũ aya atĩa kana mabishop na mapasta makwanyu tondũ nĩ kuonania ĩyo ti mĩtugo ya Akorino na kĩrĩa kĩratũma nginya mũcambe nĩ tondũ Akorino nĩ moĩkaine na njĩra ya ũthingu mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ nĩkĩo ona mwathiĩ kĩrabu ũkona nĩ mũranoticwo nĩ andũ tondũ nĩ mamenyete Akorino makoragwo marĩ athingu ndiũ mũngĩra atĩa andũ acio ta tungatĩri a kanitha na acio ta rĩngĩ Akorino enzenyu arĩa maraigua marabitha atĩ nĩ mũmacambithĩtie mũno na mũkarehe mũgaconorithia kanitha wa Akorino ndiũ mũngĩmera atĩa no tũmerire matuohere tondũ nĩ tũramenya nĩ tũhĩtĩtie no tũtiarĩ na intention ya gwĩka maũndũ ta macio rĩu matuohere na matige gũtwarĩrĩra ũru onokorwo nĩ tũhĩtĩtie na wĩhia wĩragwo ihĩtia nĩ gũcokera rĩu mangĩtuohera no tũigue tũrĩ akenu na tũigue tũiganĩire na tũngĩgacokera ũguo rĩngĩ rĩu hau no tuonekane ta tũtaraigua kairetu nĩ kairetu karĩkũ tũrũmĩte nako form 4 nĩwe wa form 4 nĩ wauma cukuru nĩ warĩkia alafu woka wa trend na ndũra trend na njĩra njega ndiũĩ ũrabira atĩa ngoro-inĩ yaku ihinda rĩrĩ nĩ wauma cukuru o hĩndĩ warĩkia wĩ ũcio we ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria ndiũĩ ũrabira atĩa mũndũ-inĩ ũcio na feel vibaya nitaigua ũru na ngona nĩhĩtĩtie na kama tu venye nilisema jana nitũrahoya ũrekeri ya makanitha-inĩ kosa kũrĩ kanitha ũrĩa thomaga kũrĩa Soweto ndĩganjoherwo mũno bishop wakwa nikosea na mwatuohera Ngai nĩ ũkĩmũrathima. Amen. Bishop wa Soweto nĩ wakĩigua kairetu nĩ gacũnga mũhera na nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia mũndũ gwĩtwo eci ithuothe nĩ tũhĩtagia na ithuothe tũthiaga maru-inĩ maitũ tũkera baba pole baba agatũrekera o rĩngĩ na rĩngĩ ndĩna my sister
haha uyu nake uyu arutaga wira ku twari horo wa magire tiguo ndio inaga ku kirabu uliwacha. That was my first time going there. Twinaya but huwa na perform no ko guthiiri na thie no tina njira ino tutiende tuicio ni kwenda kuhoya muhera hari atungatiri ndimere koro kumenya gwatongoria kurigwo maica no magie cama ni twahitirie muno ni guthie gwika uguo twekire stage makina we twari ikeno-ini citu tutemenya ni gugucungirira maya ni maremire githomo giki na njira nene na tugikorete okire na dini na mitaratara yakio tukahoya urekeri na ningi njarie hakwa na aini aria akuri no tuinaga mugithi ndimwire ti kwenda gwitu koro wanyonia handu hangi wanyonia wira ungi ndutage no ngene tondu ti ati ni gukena tukenaga twi kundu kuu riu harokire hakwa kumenyeka ni ndorite ndiendete kumenyeka ni hindi harokire haramenyeka no hau hamenyeka ngera hujia magitwohere na matia kujaji mundu abaga kuria mundu situation iri ari tondu ndingikorwo ndirathi kuina niguo kicaria mbia cia gwikenia aca no nginya upkeep yakwa ndirakorwo ndirabatara rent ndirabatara gya kuria ndirabatara kwihumba so hau niho nyonaga umatho wakwa koguo ni kwira hujia matia gutujaji no ngitucariria mungituonera wira no ndurute ningi thina uria ukona akurinu na hujia ingi no wihere mundu thina waku akwire ni uguteithia na ariganirwo ni maundu macio koguo na ini ya gospel taguo ru ukona kuria kirabu-ini kundu kuria ni ukuina ni ukurihwo no ndoka kuriwe kanitha gukuinira no muthia-ini ni mukunjambia mugekaga riu hatire bata njuke kanitha unyumithie ngoro tu kabathi kundu kuria ni ngurihwo na ni nguinuka na thayu no makiria mau mothe ri kundu kuu ni atararaga muturire waitu wana hau gabere kahoya urekeri uri atungatirie ni githomo giki no the maratuma online koro kumenya tumere koro kumenya gwatongoria kurigwo maica no magie cama. Wow, ni mwakiigua eroreri aitu ni mwakiigua iritu acio ni maraconga muhera kuri kanitha na maundu maria marathiite na mbere matiatanyite maundu macio mathie makihaneka uguo mathiite ku celebrate birthday no ta uria twakirwo haha ati kwina kaundu kagucagiriria mundu ngoma ni mungi ataimaga haria ngetha aguconoririe nigetha agutwarithie thi agucokie kuria ground eci wana trend muno guko ng'enda-ini cia ukinyaniria na ini acio mana trend tuge akurino acio akuina kirabu riu situation ya kinya hali iritu ya mabatie gwika atia ni atia mundu ekaga nigetha athie na mbere riu na muturire maundu make magire wa mbere ni kuitikira ati mecinire waingira ureke Ngai akurute kuo kahora tondu kuma ku ni process na ndamaka muno kuguo ni mwana wa form 4 ariki form 4 na ndo mara encourage makigwiraga tu gumureke ni wega ko ni mutumia wa miaka 50 kana 40 ureko uguo ni andikire hatu kiariririo ndu tono kumura enjoy maisha mama ndenda kukuonia ndu kire kiratu matawe mundaigwa ndona hakiuga ati wacha na wasichana wa enjoy maisha ni ndingirekereria recho wako mwana wako ma form 4 akinye ames muturire wake ni tene muno uko ni mwana form 4 ni tene muno gukoro akianjia kama maundu magathukia muturire wake wa rucio secondly ndio ni ndio ingi muno mama postite marama posti magikemeaga ciko icio I think ni anga no ni tana tidage postite to Facebook wareke go post mundu ci wa muteithia na kino ya page yaku wala followers aku makemereire tu aya wende ikinya ririku woya ria kwamba kumera na ona to ndira ko postire ri na ndu ni maraiguire to githoma comment ukamenya undu ria mwega kana undu ria muru na haha ni hathie urua undu urathi wega ri ni kinya ririku woya ria kumateithia joke okone ni atungatiri aria twakorete githomo-ini giki gitu no njuge haria githomo giki gikinyite no Ngai ungi control ona matina hinya wa gui control tondu maundu maria tweragirwo yani sijui ndapalesi kitu aje dika kihuru kana ndo maria
nituonetio gwetha Ngai nituonetio ndakuga atia nituonetio gwetha Ngai no tutionetio gwetha irathimo nona no korwo twira kurumira Ngai uyu yani ngirutwo kurumira Ngai wa baba no ndionirio na nĩ wĩigua kwĩ maithe maitũ ma tene makuire metĩkĩtie Ngai na matiaingĩirio ciĩranĩro na no ko baba ũyũ nũmĩrĩire nake nĩ ũmwe wacio gũkua atarĩ mũhingĩrie angĩcoka na ndĩmumĩte ndĩrona ndahota gũkua itarĩ mũhingĩrie I think ona ihinda tũkinyĩte Castro nĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuma gĩthomo-inĩ kĩa kũrinwo tũgathiĩ kanitha-inĩ ici citarĩ cia kũrinwo no ũrathiĩ nĩkĩ tondũ tene nĩ twathomagĩrwo maathani o Sunday maathani matũathomerwo tũtionirio ũrĩa tũgwĩka namo no nĩ gũtũritũhĩirie matũritũhĩirie maathani tondũ ndũkanorage ndũkanaigĩre kĩgenyo ũgacoka akora we wĩigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ kanitha ĩgũikarĩire gũgĩgũcirĩo karigwo kamuhari kau macokire magatwara kũ nona rĩu ũndũ ũcio ũgakoraga ũndũ ũcio rĩngĩ ũgĩũka ũkĩritũhĩra andũ tondũ maũndũ marĩa ũrakanio kanitha-rĩ ũramakora marekwo nĩ andũ arĩa we ũratua nĩ anene hakwa ndingĩona arĩ wega eroreri andũ othe mũratwĩrorera kwenikarinjia airĩtu aya mũkĩmeraga maica nĩ mao ona ndirĩ ona maica makwa we mũciari ũrĩa mũritũ thimũ kumũra maica no maya-rĩ na nĩ waigua nĩ mwana wa form 4-rĩ we no wĩtĩkĩrie mwana waku wa form 4 ageke maũndũ mau marekire tondũ we ndũngĩina ũtanyuĩte karwĩmbo gatici ka mũndũ atahutĩtie kĩndũ nĩguo reke itwaragie ma nĩguo ndĩ mũndũ mwatwara maragia ma mũno niĩ no njĩtĩkĩrie mwana wakwa wa form 4 kana ona ingĩgeria kũmũhĩta mũno ndagathiĩ ndĩmune kũndũ kũrĩa ti kwega tondũ nĩ marigĩrĩrio mandĩtwo mwana ta ũyũ-rĩ angĩthiĩ anyue-rĩ kana ona ta nyambura ũcio athiĩ anyue mwana igua cases cia mĩcere na maũndũ marĩa mangĩ athiĩ ĩkĩrĩrwo o nũguo-rĩ acoke mwage-rĩ we ũkaugaga wamwĩra maica no makeke atĩa namo niĩ ũngĩkorwo na ũgima wakwa ũguo mũgima ũguo ona ingĩingĩra handũ Castro ndũngĩmenya kana nginya ndĩho tondũ ndetigĩra atĩrĩrĩ ũguo mũndũ kũmenya ũrĩa nĩ eci wa wiri arĩkia kũmenya nĩ eci wa wiri kana soda ngũnyua kana nĩkĩ ĩkorwo mbica gũtikĩndi ya kũnyua kũndũ kũna so nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno ngauga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo we no nginya ũkene nyambura rĩu tikomũgiri ũkena tondũ hau ha maica nĩ manyu hau nĩ tiki hau nĩ ma no rĩrĩ after gũkena-rĩ ũngĩkaigua gĩkeno kĩrathiĩ gũkena nĩ kĩanji gũkena kwĩragwo wiki wa ũndũ wothe nĩ thumu gĩkeno rĩrĩa gĩakerũka gĩtuĩkaga ruo he mũndũ kũnjĩra ndũkagerie kwarĩria airĩtu acio tondũ nĩ mararumana mũno mararĩrio makarumana temeke video mararumana ndamwĩra thengia wa maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ njũĩ nĩ ndĩ favor ya Ngai twakinya harĩ ndamba ndamera niĩ nĩ njũĩ ona gũkorwo tũtigaine inyuĩ nĩ ngwĩtĩkĩrĩkĩka kũrĩ inyuĩ mwĩtĩkĩre tu gũthikĩrĩria ndiramorĩria atĩ nĩgetha mũtigatrende tondũ rĩrĩ mũtirendete rĩa kũigana ndiramorĩria atĩ nĩgetha mũcoke ndenda tu mũthondeke mĩtũrĩre yanyu nĩ ũndũ wa rũciũ inyuĩ mwĩna rũciũ korwo nĩ cũcũ mũkũrũ harĩa tũtigĩtire tũkĩmwĩra atĩ ndageke maũndũ mau nĩeke biũ tondũ atigĩtio gũkua waciara ciana cianeneha waciarĩrwo ciana wetwo cũcũ we ũtigĩtio waikara maica rĩu magwĩkenera ndũgĩtire na maũndũ no mwĩtũ ũyũ ũngĩkorwo nĩetereire gũkahinga rũciũ kana etereire gũkagĩa na mũciĩ rũciũ nĩ wega tũmũcokererie na wendo inyuĩ mũratinda mũkĩmapost kũrĩa Facebook after kũmapost rĩ mwamateithia na kĩ ĩnĩ wa maposti nĩ wa maruma nĩ warĩkia na wĩ mũhunjia wamateithia na kĩ kwĩ ndĩmwe mũndũ atabataraga mbeca Castro kwĩ mwe ndarĩ in a certain situation na ndarĩ na mbeca na ndiabataraga mbeca ndabatarĩte tu gũthikĩrĩrio hĩndĩ ĩmwe mũndũ abataraga gũthikĩrĩrio airĩtu nĩ tũtige kũmamba mĩtharaba-inĩ rĩngĩ gũti mũndũ tehagia maingĩ maitũ nĩ kũmenyeka matamenyekaga gũti mũndũ tangĩena nĩ rĩkĩ ndĩarũgamia ndauga atĩrĩ ndingĩtua mũndũ nĩ mwĩhia tondũ niĩ ndinarũthĩra gũtua mũndũ nĩ mwĩhia o tiga we mwenyewe aigue ũndũ ũrĩa ekĩte ikĩo ndamera inyuĩ thamiri cianyu nĩ ciũĩkaga nĩ mwĩhĩtie maiga nĩ mehĩtie tondũ thamiri nĩ ndamera no ti nĩ njũke ndĩmanjanji ndĩmere inyuĩ ona mũbatiĩ kũruta iremba anga twambia kũrũrũngana na gũkũ anga tũkamaruta iremba anga tũgeke atĩa twarĩkia gũciruta twamateithia nakĩ haya mwarĩkia kũmera maruta iremba maharuta nĩ sawa nĩ igũthondeka mũtũrĩre wao kwĩna ndĩrona makiuga atĩrĩrĩ airĩtu acio nĩ mararĩhĩtwo ngagũthũkie gĩthomo nĩ marĩhwo we wamenya nĩ marĩhwo wekire atĩa we wamenya basi nĩ marĩhĩtwo we wekire atĩa so rĩu tũtigai gũikara tũkaikaga atĩ mũndũ ũcio ekire ũtarĩ na ũndũ ũramũteithia we ahonoki nao tũtige ũhinga wakinyĩrwo nĩ mũndũ nĩ thĩna arenda ũteithio waku mũteithie ũkauga atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ndamũteithirie mũhe ngiri amenyage kana 500 amenyage mũndũ ũcio nĩ ndamũteithirie gũkĩra ũmũigino acoke rũciũ mũkore ũndũ-inĩ we wambere kũmũposti wethe views nake ũretha views cia wĩra ũrĩkũ so nĩ irĩtu angĩenda kũmarĩ marĩta tu sister twakwa tũrĩ tũnini ndĩmere wa mbere mwĩna ũtũũro na gũkũ mbere no tũrĩa wĩ mbere nĩ mwega gũkĩra wa ũmũthĩ already ũmũthĩ nĩ tũikarĩte ira na rĩu nĩ tũratigania na rĩu tondũ nĩ tũraikarire thĩ rahĩtũka
after mũthĩ rĩ kwĩna rũciũ rũciũ Ngai ahota gwakwe biba wĩkore wĩ handũ he igũrũ mũno mũthĩ no kaũndũ gaka ũreka kaya gwako gũithia rũciũ na tondũ nĩ ma apologize inyuĩ atungatĩri andũ aya marekerei tondũ inyuĩ ti kuga nĩ kwagĩrĩire mwagĩrĩire gũkorwo igongona-inĩ icio hĩndĩ ciga gũthoma maandĩko handũ pastor Bauga atĩ niĩ ndĩ Ngai no hinge mĩrango igame Jeremia atĩ no hinge mĩrango ndikaigue mũcingo no hinge mĩrango ndigakorwo nĩ ndogo atĩ ndikaigue mũcingo wa magongona marĩa mũndutagĩra ona kana nginyĩrwo nĩ ndogo yamo kukwĩ makanitha Ngai igua atĩ no kono ũratungatwo kũu tiwe akaigua kũndũ gũkũ narĩ kono nyone mũndũ ũkũhinga mũrango igongona rĩrĩa rutĩrwo kũu rĩtikanginyĩre na ndikakinyĩrwo nginya nĩ ndogo ya igongona rĩu so nĩ kuonania atĩ wĩke jaji mũndũ kamenyaga atĩ ona njiage na different way niĩ ngũmera mũthiĩ na mũtikanacoke kwĩhia na mũtigagũthiĩ kũndũ atĩ tondũ andũ nĩ mararia kana nĩ mareka na hĩndĩ ingĩ ndũkanathiĩ gwetha ruo atĩ nĩ ũndũ wa kiugo wĩra tondũ arĩ kũgĩra ruo ũgĩtia atĩ wathiĩ kũu nĩ ũkuona wĩra na hĩndĩ ciothe ona ũngĩgathiĩ andũ one mũndũ agĩkuonia kamera mwĩre kũndũ kũu nĩ ndaumire nona kũndũ kũu nĩ ndaumire so nĩ ngũmwĩra atĩ mũmenye mwĩna rũciũ na rũciũ rwanyu nĩ rũbatarĩte rũciũ mũgoka nĩ mũkagĩa ciana kana rĩngĩ no kũ harĩa ũkĩrĩ na mwana ciana ici ciaku nĩ ikenda kugaga atĩrĩrĩ mami witũ twamũkorire arĩ o mũhonoku tarĩu niĩ mwana akwa rĩmwe nĩ ndĩmuona kũu YouTube na ngamenya no kuona nĩ maũndũ marĩa njaragia no nĩ menyaga atĩ na mangĩkamũkora nĩ akamenya mami witũ arĩ mũtarani nona haya niĩ wanonagia nĩkuo kaco mũndũ akiuga ngũrĩro cianyu irutĩire mbaca thiĩ gwĩthambĩra ũcio ti ndũgakora na gũkũ thutha atĩ njĩragwo ndarutire nguo ngĩthiĩ gwĩthambĩra tondũ na ndekĩra kanjũ ndibatiĩ gũthiĩ na kanjũ maĩ-inĩ kana njĩkagĩre mũbuto kana ibindi nĩgetha ngacuru narĩo maũndũ ta mau matingiaga atĩ mũndũ nĩoka kuga atĩrĩ mau nĩ ndekire no he kaũndũ wĩigua thĩinĩ waku gaka ndikenda ciana ciakwa cione kaũndũ gaka ndikenda gakirie ciana ciakwa so niĩ ndingĩmanjanji ona ndingĩmatuĩra tondũ na nĩ ndĩmũhia tao no ngorwo tuagĩrĩ na different way niĩ ndĩrehia maya we ũrehia maya mothe matuĩra nĩo matuĩkaga mehia na tondũ Ngai witũ nake nĩ watha Ngai aromũiguĩra tha ona moingatwo kanitha ti mwethe ngĩ mũthiĩ Yesu ndokĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa gokĩte nĩ ũndũ wa andũ acio rĩu no nake ti mũkĩmũtindagia mũtharaba-inĩ atĩ okorwo nĩ ũkĩnĩrĩra rĩo rĩu tũgathũkaga o hĩndĩ anyway Ngai aromateithia amen Ngai amateithie ndĩrona comment ndĩrageria gũcothĩrĩria comment kũrĩa mwena wa TikTok twĩ live account ya AC na ngona andũ makiuga kufanya kosa si kosa kurudia ndio kosa na tugacokia ngatho mũno makĩria AC tũkĩrĩkĩrĩria rĩ social media ĩno in general rĩ nĩ effect ĩrĩkũ ĩrehete mũtũrĩre-inĩ wa andũ kuona nginya marriages nĩ ciraunwo nĩ social media kuona nginya mwĩna mwendwa waku mũkoyana video mũrĩ ikeno-inĩ mwahĩtania rĩ agapost agaku-expose nĩ effect ĩrĩkũ in general social media ĩrehete mũtũrĩre-inĩ wa andũ na Kristiano na andũ othe in general wa mbere rĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ tondũ itoĩkaine rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ anipostĩte nginya page-inĩ yake na no manjũĩ anipostĩte atĩ ũyũ etagwo Esi wa Wili kana geri kũrĩmĩra kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa hĩndĩ ĩrĩa watuĩka njata nĩ ĩrĩ ũtheri na njata yonagwo nĩ thũ ĩtarĩ ĩronwo nĩ mũgũteithia njata yonagwo nĩ thũ hĩndĩ wathiĩ gũtuĩka njata yamba gũcaina maitho-inĩ ma thũ ĩkonekana ĩrĩa nĩ njata na tondũ ĩngĩ me bata wa njata mendaga kũmenya njata ĩrĩa yumĩte kũ ĩha na ĩrakanĩra kũ na ndakwĩra njata ndĩonagwo nĩ andũ arĩa ega yonagwo nĩ andũ arĩa oru nĩo makoragwo marĩ a mbere gũ spot the star hĩndĩ ĩyo woka watuĩka njata ĩyo rĩ andũ arĩa makuonia nĩ andũ arĩa oru nĩ mageragia mũno gwetha hĩndĩ ya kastoro tũtoĩkaine kana tũtarĩ na marĩtwa nawe mũndũ nyendete mũno na nĩ anyumagĩria mũno na hwaĩ nĩ twarĩtie nake mũno etagwo Mary Lincoln nĩ ndĩmwĩra ndũkanareke thũ ciaku igũcokie nguo iria wehumbaga tene ndũkanareke mamenya harĩa we wacirikire atĩ we tondũ nĩ warĩ na nguo iria wekagĩra rĩrĩa ũtarĩ na igweta kana twahonekete nĩ tũrĩ maũndũ twekaga niĩ ndĩecirĩ nĩ ndĩ my personal life na social media life na maũndũ ma family life kwa hĩndĩ ndĩecirĩ no nyende gũkena ũguo njuge ũmũthĩ nĩ kwenda gũthiĩ handũ huruke na mwendwa wakwa nake na ndehũre gabica we nawe ta mũrata wakwa ũkoya gabica kau wĩtũmĩre na rĩngĩ ona ndikamenya o wetereire mũthenya wa ũru tondũ we nĩ ũrona ĩno nĩ njata na njata nĩ cainaga ĩno thĩ no tũragĩrĩirwo kũhoria njata ĩyo woyage mbica ũtũmagĩre bloggers kana ngakwĩra Castro ngakwĩra ni Castro kaĩ nĩ ndĩ ihiga na rĩtagwo ng'ania ũgetagĩra tũkahĩtania nawe kana rĩngĩ ona tũtihĩtanĩtie ũgoka ũkanjia kũnjĩra ũgathiĩ ũgakora blogger ũkamwĩraga nyita mbica ĩno post mbica ĩno na we hingũrĩte macundo ma ngoma hau
ukira tu kunina mundu wa mbere social media nĩ thũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩgathũkia family nyingĩ na ĩgathũkia maũndũ maingĩ nao nĩ ndithigagĩra mũndũ ũcio postaga tũcio mũkinyĩirie ndeto rĩ amũkinyĩirie ndeto we wĩtao tondũ rĩrĩ tũcaritagwo nĩ arata aitũ andũ twĩciragia nĩ akũrĩ mũno na ithuĩ rĩ nĩo matũkunyanagĩra ũgĩcia atĩ we woire mũrata waku ũkĩrĩra kĩenda-inĩ gĩake warĩraga kĩenda-inĩ kĩa nyamũ ĩgathiĩ ĩkera andũ ũrĩa tondũ mũmuonaga ona atemagwo nĩ ng'ani agĩkaga atĩa maũndũ maingĩ kũrũkũrũ icio cia mũthemba ũcio koguo rĩ tũtanakinyĩra mũndũ ũpostire mbica ĩno rĩ tũtanakinyĩra social media ĩno ĩtirendithirie ũndũ ũyũ waku we watuĩka mũndũ mũũru rĩ no umire naguo mũrata ũcio waku waigire hau ũcio no ũkũrĩa ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa mũtheci nĩtũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe na nginya tũirĩtu tũtũ eci tũrauga tũtire wĩra na for example ta rĩngĩ angĩkorwo nĩ mararĩ na wĩra wa kũruta reke twarie ũhoro wa mari mũndũ ũcio angĩraumĩrĩire wĩra mũnogu na age nginya time ya gũthiĩ hau kĩrĩa gwĩka ũguo aragĩkire na tũgakiuga mũndũ wĩ hau angĩkorwo ena wĩra angĩenda kũmahe tukamera the room is open for you mũkorwo mũkinyithĩrĩra tũirĩtu tũtũ na nĩ ndĩmaheaga chance ya kũheana namba igua ta rĩu ta apostle nĩ reverend rĩu ararutire namba hau Castro Media no nyende o mũndũ aheane namba mũndũ angĩenda kũmahe wĩra ihinda rĩu rĩakinya rĩ akĩmũhũrĩre thimũ githĩ tiguo twambĩrĩrie na wewe mahe namba ya thimũ 0746 065 812 mũndũ aenda gũgwetha ũgetwo raini-inĩ ĩyo Mary haya na wewe 0716 15 85 82 unatoa jina gani? Joyce Mungai. Haya 0724 63 68 21 Immaculate. Wow. Esi you are parting shot tũkĩrĩkĩrĩria ũngĩenda kwĩra mwĩroreri atĩa? Ingĩenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ mũtũrĩre waigua nĩ ũkũritũhĩire to gwaku mũtũrĩre mũritũ mũno mahinda marĩa tũkinyĩte na njĩra mũndũ ũndũ ũcio ũreka ũmũthĩ thĩna ũcio ũraigua ũragerera ũmũthĩ ti mũico waku na o mũndũ nĩ arĩgeragĩra ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ mũndũ ũrathiĩ kũndũ rĩ ndokagĩra akarũga hau arĩ agathiĩ harĩa hangĩ gũthiĩ kuma hata ũkĩenda gũthiĩ Gĩthumo nĩ process ũbange thabarĩ ũkĩre wĩharĩ ũcoke ũthiĩ thabarĩ ndaya mũno nĩgetha ũkinye Gĩthumo nĩgetha ũkahingie ũrĩa ũkwendaga tondũ ko nĩ ũndũ ũngĩhingĩirio Mũrang'a kana Hathĩka nĩ ũngĩhingirie mathĩna marĩa ũragerera ndũkamatua atĩ mathĩna maya nĩmo mekũndindĩka kũgĩra ruo handũ ha magũtindĩke gwetha Ngai rĩmwe nĩ ngoragwo ndĩna mathĩna maingĩ mũno na ningĩ ngaiga ona nĩ ndĩigua biũ nĩ gwĩka ũndũ fulani Castro no ngera Ngai reke thĩna wakwa tu ũndindĩke kũrĩ we okorwo kũndũ ngũtindĩkwo ũngĩkorwo nĩ ngũtindĩkwo nĩgetha ndathiĩ kũgwa reke ngagwe moko-inĩ ma Ngai so mwĩroreri mũtũrĩre nĩ ũritũhĩire andũ othe na mathĩna maritũhĩire andũ othe no kwĩ andũ matĩko maugaga Isaka handĩ na riũa na akĩgetha na ndĩciragia korwo nĩ mahinda ta maya rĩ kumĩre kiangazi rĩ atĩ tuone Kenya yothe nĩ atani brown gũtirĩ irio rĩ tucoke tukore kamũgũnda ka mũndũ fulani na ti maĩ kenamo tondũ ũngĩgwa kũndũ kwĩna kiangazi nĩ kuonania gũtirĩ kũndũ kuonekaga maĩ kũndũ guothe Ngai nĩ arĩkĩtie kũmia thĩ hĩndĩ ĩyo kũmĩte ũgũcoka ũcemania na mũndũ na kamũgũnda ka ngirini korwo nĩ ũmũthĩ andũ a kamera mũngĩtũra hau mũkĩonania kwa mũchawi kana kwa mũganga kwĩ hĩndĩ Ngai agakũririkana andũ mauga wewe wĩ mũrogi kwĩ hĩndĩ Ngai agakũririkana o thĩna-inĩ ũcio reke akũrugĩre kũu thĩna-inĩ ũcio ũragerera arĩkia nawe kwĩ hĩndĩ atĩ niĩ rĩrĩ korona njĩraga andũ Ngai ndathimĩte ta kĩ nĩ ndaigua andũ makiuga kwĩna korona ngamakara igua ndĩna mbeca nĩ gwakwa kwĩna irio atĩ anga bara nĩ hinge thoko nĩ hinge gwakwa nĩ kwarĩ na irio kwĩ hĩndĩ ĩrĩa we nawe thĩna ũcio waku ũgũkuma mũndũ ũngĩ akĩgerera thĩna no kaigua tarĩ kũrota arĩ mũtu wĩna goro ndangĩona 270 ndangĩona 500 makũra maguta nona i tondũ mathĩna nĩ marũngo mathia matirĩte kahora ndũgakue ngoro twĩyũmĩrĩrie ithuothe no ndũkareke thĩna waku ũgũtindĩke ruo-inĩ rũngĩ reke okorwo nĩ ũkũgũtindĩka nĩ ũgũtindĩke Ngai-inĩ no okorwo nĩ ũkũgwa thiĩ ũkagwe Ngai-inĩ tondũ no ũngĩkuoya na inyuĩ arata tuĩkai arata wega tiguthie mwĩkunyanagĩra andũ ĩnĩ reke ndirĩ ndeto cia gũkunya nĩ tũrĩũka twarĩ ndeto cia gũkunyanĩra sawa
Twacokia ngatho muno eci nĩ gwĩtĩkĩra gũka o rĩngĩ, na ndacokeria nginya airĩtu aya ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũrarĩ nao ira na nginya ũmũthĩ nĩ metĩkĩra gũka matiga maũndũ marĩa magwĩkaga ta rĩngĩ mũndũ nĩ angĩthambirie tũindo na magĩũka gũkũ studio citũ cia Castro Media. Ngacokia ngatho mũno we ũrerorera o harĩa ũrĩ, angĩkorwo nĩ diaspora, angĩkorwo nĩ kũ mĩena yothe ya bũrũri, tũgacokia ngatho mũno na tũgakũhoya o rĩngĩ. Angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe na uhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, ninawapenda sana.